lineage. Register of the division. So we are now signing, he's now signing the certificates of inauguration. Nehio hiradero kuma kore mwero ni ate urorare deputy governor wakawera Mwangaza areto Isaac Mutuma ni arikia kwehitithio ta governor wa Meru ikoguo governor mwero wa kure mwena wa Meru areto governor Isaac Mutuma. Faith ni kugata maundu kai mathiana ruko Maundu niguo maikaraga na no njuge Kawira Mwangaza ni arageretie kuruta wira. Kawira Mwangaza ni mundu wa grassroots, akorwo kwi andu aria makoragwo makimove grassroots na mawira maingi. Mutumia ucio ni ararutite wira muingi na wira mwega. Hihi haria hagirire differences ciao na MCAs gwiciria no haria kiambiriria hau no hatuma ehere gitaine haria kiambiriria hau no ho hatuma maundu maya moneke na gwiciria ni githomo kuri atongoria othe ati ni wega hindi ciothe mugithie karugendo mugaikara thi mukerana muguthie rugendo ruru na njire hana atia urauga mugithie gwetha kura mwambe muiguithanie ona mwathurwo ri no wega itondu ndungi control no guthurwo no riu aria meguthurwo ri muikare thi mwirane including MPs othe hakorwo hena ka uiguano tondu nie ndigwiciria Kawira Mwangaza arutwo ni undu wa kwaga kuruta wira ni kwaga kuiguanira rugendo ruru uria meguthie hari MCAs na ginya atongoria a county yo uguo ni wega hindi ciothe andu maikarage thi makaria makaiguanira tondu Kawira ndanarutwo ni undu wa kwaga kuruta wira. Peter Mashiroto ne joe hiroto ko tugithie kure mwena wa Meru haria thaici marauga ati ne ngo ya deputy waku ningeka atia wambirari independent ndigwiciria ari thiini wa ciama either ODM kana kiama kia UD kana ona kia BAS amwe makauga atiriri ni tondu ona kuri atongoria aitura riu ona arume mamuhura muno ona horo igi ati unduire wao uhoro wa gukindira ati
mutumia ati ni kundu kwina ngarari nyingi muno